nĩ harĩa tukaga ha gũtiriha njamba ya wĩra hihi nĩ njũĩ tondũ mũnyuto ikaraga nake gũkũ Nairobi ũcio nĩ njũĩ nĩ arĩ gĩtwĩro ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ tũcokie kũrĩa matũra-inĩ hena andũ maroiga atĩ universal health care ndĩgũ succeed, it is a mirage tondũ tarĩu atĩ ũrareherwo macini rĩngĩ ũtarahũthĩra proposal yaku harĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gwaku nĩ ndĩrerwo kũrĩa gwa Kuki andũ no marauma na kũrĩa Baringo na matũra marĩa mangĩ insecurity nĩ nene mũno itũraga gũkũ na ũgĩtwĩre ningĩ anake a mũragĩthĩnania nao makenda gũkweheria gĩtĩ-inĩ kaĩ matarĩ makĩhũmũka ngawa universal health care nĩ gũ succeed. I have every confidence myself. Wĩna mwĩhoko nĩ gũ succeed. Nĩ tũkoragwo rĩngĩ na differences between ithuĩ na Ministry ya Health na harĩ njĩra ĩrĩa njega strategy ĩrĩa njega ya gũkinyĩra universal health care no ti kũmina atĩ ngũhe ngerekano na ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ Nanyuki Hospital rĩ niĩ ngĩthurwo about 20 months ago gĩthurwo rĩ andũ arĩa marathuraga thibitarĩ ĩyo rĩ marĩ andũ 12,000 ndũ yani NHIF mũndũ nĩ aragwa thure thibitarĩ arĩa maramĩthura rĩu rĩ nĩ 43 meaning kũrĩ ũndũ waku kana kuma nja well mean they are like Kipia but also Nyeri na kĩrĩa tondũ ndũ hatirĩ geography restriction so 43,000 choosing na warora tarĩ ũngĩrora percentage ya andũ arĩa mokaga thibitarĩ iyo ya level 4 tondu nĩ ĩrĩhagio no ndũĩ health center na dispensary ndĩrĩhagio no level 4 he services yũkũrĩha nĩ igana makoragwo no hoti wa kũrĩha 51% by now arĩa maroka marahota tondu nĩ tũmahotithĩtie makona health insurance so UHC nĩ gũ succeed ũrĩa ningĩenda gũ persuade minister na officers yake nĩ atĩrĩrĩ decisions iria irabatara kumĩkwo kũrĩa counties rĩ mareke taki equipment iria igũthiĩ health center ya Thubiri na ndũrĩ wathiĩ Thubiri na ndũĩ na Thubiri nĩ na kũrĩ ndũreke decision irĩkũ ũndehere MRI na ndirabatara tio bataraire haya Nyahururu nĩ ndĩra need CT scan na nĩ ũrandĩhia na management equipment lease mĩaka 2-3 na ndũrĩ warehe CT scan na no ũrandĩhia no ndĩrate milioni 200 iria tũkĩrĩha ciaku kana county ciothe tũrĩhaga milioni 200 manage equipment lease na wetia wageria gũka gũkũ headquarter wetie list ya equipment iria wageria gũkona cio rĩ ndũraneo na CT scan twetereire Nyahururu ndĩragĩũka reke thiĩ na hinya universal health care nĩ gũ succeed kĩrĩa tũkũbatara no fitino nyihanyihe na mandagĩtarĩ kwanja marĩa metagwo specialist onao maririkane atĩrĩrĩ tarĩu Laikipia system yakwa rĩ irigitaga andũ 1.2 million per year no uria atĩrĩrĩ maingĩha gũkorwo population nĩkĩ nĩ tondũ nĩ maumaga Naikuru nĩ maumaga Samburu nĩ maumaga Nyeri nĩ maumaga Meru and also of course mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ thibitarĩ more than once in a year 1.2 million attendees per year out of which andũ 2021 rĩ nĩo makoragwo marĩ inpatients yani nĩo makomaga thibitarĩ acio koguo nĩo mararigitwo nĩ thibitarĩ ĩno ya igũrũ arĩa angĩ mararigitwo sub county hospital health center na dispensary rĩu rĩ matagĩtarĩ maya marĩ haha Gacumbĩrĩ rĩ ona mũriarĩ mambe matũtigithie mũndũ ũrarĩhwo mũcara wa 400,000 ũkaga thibitarĩ ithaa rĩmwe na tũtigĩtĩkĩra tondũ we nĩwe specialist na ũrĩ on call tũgwĩtaga rĩrĩa hihi twĩna bata ucoke uge no urenda rĩu wana na kliniki yake wana na nĩ wacoka kliniki yaku na 400,000 na ndirakune o mweri yadu mutirigi tukohia so arĩa ndagĩtarĩ arĩa metagwo specialist ya harĩa Gacumbĩrĩ honestly mareke universal health care succeed na ingĩao colleagues yao nĩo marĩ gũkũ Ministry of Health gũkũ Nairobi nĩo marahũra system ĩrĩa bureki nĩtũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo insecurity rĩ you know ũndũ ũcio rĩu tũkinyĩte haha ũguo tondũ o mweri tũkoragwo na mĩario tũgathiĩ tukaria na Matiang'i tukaria na Inspector General tukaria nao magatũhe promises ũrĩa maingĩra kũrĩa tiatina nĩ makũnina thĩna ũcio na ndũragĩthira nĩkĩo ũronete rĩmwe tũgĩkorobana moete mĩcinga ya police reserve aitũ Laikipia well
ati ni audit irekwo na tutirakirega audit ni ku audit no ikuo na rua tondu ito ici ni ciamenyire ni mwamba kuya mechinga riu koguo ciukaga thaa ithano ci hau thaa inya cia muthenya andu acio moka niki na magacoka me muoyo tondu riu ithuĩ ndo first of all ithuĩ ndwamba woya mĩcinga itu ona tugakirigwo ukuoyaga niki kaĩ mũbango waku uma ũrĩkũ na angĩkorwo nĩ wenda gũtuĩka vetting rĩ ndũtuĩke vetting na 24-48 hours yumaga hau tiati nĩ Baringo nĩ hau Baringo mũrĩ mwaria na senator ndirahũra na governor hau tiati hau ũguo rĩ constituency ĩyo ya tiati rĩ ihuraga ikahura Baringo South ikahura Elgeyo Marakwet ikahura Turkana ikahura Samburu ikahura Laikipia nyamuno yanyu mwametaga amaya triangle no irathi mucemanagia muka na ona ukirota mundu ritho niki riu mundu uyu ona norotwo na wanaigua ikiario icio ri leadership ya handu hau ri tariu more than 6 months ago tweri tuonani ona ni makurorio magotini uhoro ucio ndio kuria wathire so there is a failure of security system will contain aggression hiyo ya andu acio na ithuĩ ri riu magatu magatunyita magatwĩkĩra mũkanda kũgũrũ tukurie kiuria nĩge kuo mendagwo maingatwo Laikipia hano nĩ koguo no nginya ukorwo kwina motive njenga ministers othe manakorwo kuo niki kwendagwo ugithikiriria Laikipia ri to riu miaka ĩrĩa wĩna ndũbatie gwĩtigĩra kaba plus ora wa kuiguaga kwina bara ũmwe rũcio okay Laikipia ri umari ni handu hatumaga andu aingi muno mathure to salivate maita mata niki Laikipia warie wayo ri ni ta Central Province wanyita riu hau koguo andu ni monaga atiriri haria mundu angiona githaka ri kingirimika ngundu ingirimika na igwo ng'ombe na guthia thanju ni Laikipia mabirikane hau number 2 Laikipia ri tariu riria kwagia ng'aragu na mwena wa rugongo ikwaga mai na nyeki Laikipia ri ni kwetigaga ikoragwo itigarite tondu kwi ruwi na ni plateau koguo ni kuraga koguo ria mena rugongo ri hau niho mokaga mathurite mata weather nyeki na mai ungirorwo na ona tariu uguo ndui ungirora tariu nyanyuki andu aingi marauma kere ni magoka na nyuki na nikio nyanyuki na nikio na bei ya migunda iri iguru kiasi kinene muno tondu there is a lot of immigration na ukai Laikipia ni kundu kwega boundary iri iratutangari no imwe tu niguo gwendo ndirikana waihura to ti Laikipia yothe boundary itu na Baringo na ti yothe ni boundary itu na tiati koguo ni gacigo na nikio waragio horo wa mugunda uyu wa kuki tondu boundary iyo ri iri muhaka-ini wa mugunda wa mutumia ucio witagwo kuki Kalman iyo niyo boundary itu na Baringo iyo ya tiati na nikio hau niho hakoragwo of course hakiri na technical challenge imwe ya gukorwo atiri githaka giki ni kinene gikaraga o nyamu cia githaka na tourism guo na ni githaka kia eka ngiri na rimwe koguo ri urari uhoro wa kilomita 10 na kindu hakui 20 on a straight line like this but hena failure maita meri ndakwira na ni turagitindikana ona DIG ni arokiteira yo tondu nitwenda acukie KPI citu tuhote kwigitira ito ici cioka no aikigwa mundu gitu no Laikipia ni kundu kwega Laikipia ni kundu ke kweke kwire we have the only in sub-Saharan Africa no ithuĩ tũrĩ laboratory ya human genome map human genome ithuĩ nĩ ithuĩ koguo research center kũrĩa Mpara research wone undu wothe ni sema Laikipia sema like tareu ri ithe ndukuona uyu riu etagwo atia thinema ino ya Lion King haringi na etagwo Black Panther riu Black Panther ri ndui ni etagwo tena kuyu ngari iria njiru nimwe kirumi kirumi koragwo no ngari eka mutate
Rĩu ona tiga wage tohothia nĩ na ngima ena ciana ena cab. But it's a mutation. It's a mutation. No, rĩu Black Panther. No anyihia ngari. No, bari gutumakia muno, it's just a mutation. No, kore muruthi wa white. Rĩu ona kuri uguo ri, that is the attraction of Laikipia. How well ketuge tiri sema Laikipia. Tugioka gutiriha na ni jintu tira monyui. He thitima kuria mitero na Sweetwater na ndaigua point yo. Fact data kuria tiri. Waku uhoro wigie thitima ni urorio muno. Thitima Sweetwater, can the governor tell us about stima kaigire iko wapi? Mundu ngene aroria nweranire ciana iria cikunyita A na A- ati ni gukorwo ukioya ikinya ria kumateithia uhoro cio ukinyite ha. Nyingi ni marathie na mbere muno na kuria atiriri, ona ukiuga thibitari ni iraruta wira wega, dispensary ni kwenda irorwo, arauga dispensary nyingi zile na dawa na transformer majani majani kama muthuri wetagwo Kanyugo. Okay, majani kwa Kanyugo. Now look, the you guys really Kanyugo. First of all, oro athitima ni ororio muno. Yeah, tondu wikite ugure ndagutariria ri. Laikipia is the size of Central Province. Kuguo na nikio ronete PS wa thitima Joroge okite na ku about 2-3 months ago tukigeria gwikira co accelerate program ya do oria handu hari hariri noguo hena centers utahotete gukinyira na shukuru. So last mile connectivity, in fact right now kwina program ugukora, I mean they were officers kinya na mitoka na kina marori mao na tena contractors makirumirira last mile connectivity thini wa Laikipia. So ni giugathiri mundu gwitoka Nyugo na aria mori horo kaigire na mitero na Sweetwater. The program is there na ndiramenya will get to you maybe in a month's time, maybe it is in 5 months, but gutiri hadu because it is something agreed na Ministry ya Energy na Kenya Power gutigirira thukuru iria ciothe itarakinyiritwo on last mile connectivity na hagikorwo he center kana any public institution tondu yoka haha ri transform yori within a radius ya 600 meters ri mundu wothe ni akuona nonaga at a subsidized rate. So uhoro wa ciana na thukuru na reke nyambe ndariri hau mugiku urathikiriria hari handu turahitia ithuothe niki twihokaga ati mwana uria mugi kana uria urathoma muno uri ni uria wathi university agia degree. Gwenda gukwira atiriri umuthi Kenya 30% ya ciana citu ina degree citirona mawira, no mwana uria wagia na kindu technical skill how no 7% maraga mawira kuwitikira mwana waku athie polytechnic athie technical training institute na ningi ni araheo mbia ni higher education loan board akaheo ciringi 70,000 ena 24 arihe thukuru. Yes, na icio ingĩ ni ciake cia gwikate subsistence. So liwe muciariri duitikire mwana uyu tari uri kingwire Dankwira Kimathi University ni kurathondekwo right now factory ya printed circuits ni undu wa thimu na TV na kie technicians yaria makwandikwo ni factory iyo nekurika in about 10 months iri makuimaku. Where will they come from? Kana investors yacio mako force guthii gwetha andu India na China twagite na ciana citu citiri mawira. So itikirai please andu aitu reke mwana athi tare hau Kimathi wahitũkwo guo Marina ugithi na Nyahururu Laikipia East Technical Training Institute equipment iri hau cia electronic engineering ndi cia milioni 180 na ciana ni gwetherera turetherera munyuini ahutio ni point iyo mere munyu make gwihoka ni magwikuiba
Yeah. So that rĩu nĩ ũhoro ũyũ ũroria atĩrĩ wa mwana wĩna A na A minus na nĩho ndĩroka atĩrĩrĩ, you see what is happening, andũ maratua atĩ tondũ mwana arĩ na A ka A minus rĩ no nginya agĩrĩire gũthiĩ university, na ndĩramũria atĩrĩrĩ, ona wathiĩ ume na bachelor of sociology rĩ na woka handũ kuona wĩra rĩ, what is better? Why not go into a TTI? Kothi ĩno rĩ nĩ ya mĩaka 18 months, ume ũrĩ na ũndũ na nĩ ũramenya harĩa ũrathiĩ kũruta wĩra nĩ hau factory ya printed circuitry kana factory ya gũthondeka BJ50 kũrĩa Nyahururu kana factory ya gũthondeka electric car kũrĩa Nyanyuki kana textile factory ĩrĩa tũrariũkia rĩu na Ministry of Industrialization kũrĩa, na andũ reke ngwĩre andũ andũ matikwĩgaĩra gĩthaka gĩa thirikari kũrĩa Kenya Fiber yetagwo Mount nayo Mount ni atwĩkithĩtio gwĩgatuĩka privatized no Kenya Fiber rĩ ni parastatal ya thirikari, andũ magoka magetemera baroti maguta urauga atĩa ũrĩ gũtũrarĩ kũu na thirikari anyway monyo nĩ twa ũmũthĩ twa kũheta mũno gavana haha tondũ rĩngĩ ndagoka rũciũ rĩ kana mande no ĩngĩ na ara address maũndũ maingĩ mũno na nĩ akĩrũgamĩrĩire gavana arĩa angĩ ona wa Kiambu cia no aramũnyitĩrĩra na maũndũ macio mothe tũraria nĩ mega mũno. I think hĩndĩ ya gavana wa Megakuru arĩ haha nĩ tũraririkana hĩndĩ gwagĩcemanĩtie governors a region na makĩanjia kwaria maũndũ capacity ĩyo ĩnayo ya polytechnics mũkorwo no mũnyitane mwanjie gũtiga kwĩona na wĩ gavana wa Laikipia wanjie kwĩona wĩ gavana wa region ĩno first and foremost tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno ingĩenda gũthiĩ kũndũ kũu. There are two problems. Number one, institution ici ciĩtagwo polytechnic itirĩtia market wega tondũ cianjire igĩtwo village polytechnics igĩtwo youth polytechnics. Rĩu na hakiri ya mwana wa kawaida na mũciari wa kawaida agĩtwara mwana wake nyamũ icio ciĩtagwo poly arĩ ona kaũndũ tondũ ũngĩũria nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahakanaga gũthiĩ NYS yet no skills ici iraheanwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo NYS. Andũ mahakanaga kũingĩra Kenya Medical Training KMTC mũciari akaruta mbeca mwana wake aingĩre kũndũ kũrĩkũ. Rĩu tũkwenda tũnyitanĩre gavana tawe wĩna kinya mũgũnda ũgathondeka polytechnic njega mwenda kũmĩcenjia rĩtwa mũcenjie marĩtwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũkoragwo mũrorania ciana cia Kiambu cikahatagwo ciothe na cia kũrĩa kũngĩ tondũ rĩngĩ mĩgũnda gwitũ ndĩkĩrĩ mĩiganu ithuĩ twĩkaga kĩndũ gwĩtagwo kũrĩma manyũmba na maũndũ ta macio na mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ tukoya ciana ici tũgatwara kũrĩa tondũ mbeca mwĩna cio basarĩ nyonaga mwĩna mbeca nyingĩ kũmeana kinya mũheanaga basarĩ university na mũheanaga basarĩ kinya secondary schools tukimenya bado yo largely ni function ya national government kwa tondũ mbeca cio tungata kũmop up ciana icio the citwarwo kũndũ kũmwe rĩ iheo skills rĩ na mũkorwo mwĩna concerted effort. Uguo rĩu tũraria haha national television kũiguithia aciari aitũ na youth ĩno opportunity iria cigũka as a result of gũkorwo na skills ici tũraria ũhoro wacio. Kinya driving ũrona kinya driving school andũ mararĩha ngiri 15 ngiri ciana kũu na polytechnic yaku no ĩkorwo na driving school ugathoma short course ikamanage wega ugakorwo makanika something we can do something we do na wathondekera andũ amatuĩka nĩo maima gwaku rĩ handũ harĩa manjĩrĩria rĩ maheage wĩra ngari cia county igathondekerwo handũ harĩa tauga it is a very good thing na niĩ ndĩrakena nĩ gũgĩcemania na gavana na njuge andũ aitũ na especially governors nĩ metigĩre mbeca cia mũingĩ please niĩ ngũmũtiga ũguo njuge mwĩtigĩre biũ tondũ rĩu raia ndĩrĩ na inyuĩ na tina ũru raia nĩ reganĩte na inyuĩ ĩkaregana na MP nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monete historically makaigua nĩ marenda mĩcara andũ nĩ maire rĩu unfortunately mũndũ ũmwe agathũkĩria andũ aingĩ image na we you are clean gũtirĩ mũndũ ũrakũhutia. Thank you. Ndĩrenda tũrekerie hau well niĩ ndĩtĩkĩra atĩ mathaa nĩ ndĩũka rĩngĩ matietagĩrĩra mũthamaki andũ a Laikipia nĩ thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ support na ngwenda twĩtĩkie na twĩkĩre hinya nĩ ũndũ kĩ rĩrĩa ũkuona anake aitũ arĩa marĩ innovation program magĩka maũndũ manene macio nĩmo makũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũtindie wega. Asante. Thank you tuma na governor Nderitu Mũrĩithi ni governor ke yanyu ni 031 031 sate ndũrĩ kũrĩa maitũ mamwe atĩrĩ ona ndagĩtarĩ ukanyua wanyu unyue kĩroko saa 6 na hwaĩ-inĩ
Sasta na wadu Chuma na wakiri Sharuthi Munyui guto kiuga na hwaini tukorwo twina Michael Jenga na Professor nani thiini wa tabarĩra itu ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa ino tugaga suta Mwaka ndagĩtarĩ ndaheo thuta mwega mũthenya mwega andĩkĩtwo mohoro nĩ mambĩkĩte kambĩ kũrĩa igoti rĩa Milimani kũrĩa mũndũ gwĩtwo Governor Ferdinand Waititu cira wake ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio kahinda gatarĩ kũnene nĩ megũkorwo makũrehera ũhoro ũyũ na kinyi thĩinĩ wa tabarĩra citũ cia mohoro o tũgĩthiaga na mbere na kũmemerekia ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere tukauga mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen.